Nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ mothiũ-inĩ ma aikari itũra rĩa Loitoktok makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Ũyũ arĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩhutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Lakini kusema ukweli, vichwa tunapasuka. Ni kubaya. Watoto wetu wanalala njaa. Ukienda kwa jirani, njaa naye lia ndivyo unalia. Nafikiri hii ndio mara ya kwanza chakula kuja area hii. Hatujaipata chakula. Na hao viongozi najua wamechaguliwa juzi. Tunafikiri kwamba bado hawajajipanga. No mamũkĩrĩte ũteithio wa irio cia mahiũ makiuga rĩa mũico kwaurire kwarĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mũrigo ũyũ ũkĩiguo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩithia mahiũ arĩa ng'ombe ciao ciambĩrĩirie kuoneka mbaru kumana na hũta. Kwa muda mrefu kumekuwa na kiangazi na hata shida ya wanyama. Tunahitaji pia chakula tuweze kulisha watu katika wakati kama huu ambao wanapitia muda mgumu sana. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Machakos, mĩhang'o no teno, governor na commissioner wa kaunti ĩno makĩrekererio irio iria itanyĩtwo kũguna mũingĩ kuma icigo 9 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno. Magunia 4,000 ya kilo 50 ya mchele kutoka kwa national government. Tumepokea pia magunia 1,600 ya kilo 50 ya maharawe. Siasa ndogo ndogo tuachane nayo. If a child dies of no food and I'm a mother, then who am I? I'll be a useless human being. And I'm answerable to my God. Ni amenipatia hii kiti, wacha sisi tufanyie watu wake kazi. Commissioner wa kaunti ya Machakos Roda Onyancha augĩte matũũra-inĩ ma Kalama, Machakos, Kathiani, Matungulu, Mavoko, Mwala, Masinga, Kagudo na Yata gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkua nĩ ng'aragu amu kwĩna mũtaratara wa kũgayania irio ici na njĩra ĩiganaine. Kaunti ya Meru naguo gavana Kawĩra Mwangaza mena minista wa rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ na andũ ethĩ Margaret Kobia nĩ marekereirie irio cia gũteithia mũingĩ kuma mĩena ĩrĩa ng'aragu ĩhĩrĩire. Icigo cia ũmbunge cia Igembe, Tigania na Mburi igĩtongoria harĩ mĩena ĩrĩa mĩhutie na gĩkĩro kĩnene. We are too committed to see that the needy and the extra needy person receives the relief food and also the livestock feeds. In the near future, more food is going to come. At the same time, we are also trying to explore, rather than have food coming all the way from Nairobi, even if people doing business here could also supply food and share. Andũ milioni 4.1 nĩo mang'etheirwo nĩ ũgwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ na kuma rĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ ũgwati harĩ bũrũri mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku, thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana irio na maĩ mĩena ĩrĩa ĩhĩrĩirwo. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.